atiriri guku thi kwaragaria kwi maundu mamakagia akiuga ngicoka ngiona ati aria mahotanaga hitahitano-ini ri ti aria mena ihenya ningi ati uria wina ihenya ndanahotana akiuga ningi ona toroguo ni ndamakire to ningi ni ndonire aria mahotanaga mbara-ini ri ti aria mena hinya riu uguo ni kuga atia riu githeti gugikuonia ati ino thi maundu matamenyekanaga ningi akaiga ati ningi ni egocithagia na hiu iria nduhu nigetha aconorithie iria njugi riu ndugu ningi ukarigo riu ningi hau ni atia riu ukarigwo maundu maya ri ikaraga atia no Ngai ni mwega tondu na undu wa kiugo giake na ndugata ciake ri tamenyaga no atumaga tuteithike riu ngagikena karibu ngagicokeria Ngai ngatho na thengio muno ni tondu wa kugia na mweke ungi wa gucoka nie no kwira Ngai ni wega na wajana tijika ngikuririkanagia ati kuri aciari abata muno makoragwo na guku ona ngamatingihota gukwandikira no ni matwaranaga nawe tabarira-ini no magwete to ni maigua wega rira wa magweta na maritwa makurana muno taru ndina maituronda wi kuria kanya-ini ucio na mami fresh ali mari okukanyia-ini ucio riu ningi twacokana guku bari ya hiti ya imini na guku mugoirire hatire itura rita ngoria bari ya hiti na nderirwo biu ati ni mundu wetagwo uguo aya ni mundu wetagwo uguo ndathite na Friday kwa bari ya hiti riu wetagwo wa hiti riu agitagwo muthuri ucio etagwo hiti ona ni ndatarirwe muthuri mwega wena miaka mingi ukumenya kaundu kau riu itura-ini riu kwi muthuri witagwo ithe wa Njiru na nyina Njiru kana ndagitari wa iguru riu nirio ritwa ria kimenyekanite na rio ihinda inene ndagitari wa iguru aciari acio itu ni twamageithia me hau Ngai amarathime muno mekire hinya na mahe thayo amen tutikire twoka Kahuro town ni tutikire na maitu witu ku na baba witu gwitwo mami egwitwo Jacinta Ngira na muthende gugitwo Njoroge na ndiyo kana muka ucio ni kuri uthia wa kunywa gacai riu ona riu acio ni aciari ni amuciri acio ni amuciri rari horo wa Kahuro na Kahuro ni gutikie na mikawa ku na muka ututumagira na kinyuthi kiki hau ni kinyuthi na mukawa umwe mukawa na kinyuthi riu tambo gweta mu kinyuthi to korwo kinyuthi ndi ndaki kinyuthi gitagwo mangu ge hau mangu kinyuthi gitagwo mangu gitigo etagwo mangu mwene ri na taruni aratuona kinyuthi gitagwo mangu Kahuro ni mwene witagwo mangu riu nake ri anga gitagwo uria gitagwo na he mukawa ungi umago hau Kahuro witagwo budget majeraga hindi ciothe me mitambo-ini amen riu ndikio kana ho hituka gukanywa gacai riu andu acio othe ri ni tuturanagia nao ni andu aku ona nduthi hau kwanja Kahuro ri tigituranagia muno tamageithagerie na nie ndingiaga kumageithia na ngakiuga atiriri ona tariu he mutumia wina haha hetagwo engineer etagwo wa Kihara na iru akiothe hau na itho wa Kihara ndiake mageithia othe kijumura othe ri na bururi wothe mugima riu uria na bururi wothe mugima to Ngai ni atuhe mweke wa kwaniria ri tugakiugeithia na tugakiwendithĩria maundu mega na wajana tino ngoretwo hangiaria uhoro wa muhunjia witu witagwo Danson mutumia wake akoretwo ahurukite ni pastor witu wa CFF kule kundu gugwitwo riri Kibaũ-ini na kwina memorial iratongorio thaa ici ni bishop witu wa Murang'a Diocese etagwo Bishop Dr. George Kariuki niwe bishop witu ni wanatongoria memorial yo no turamahe pole sana na twakiuga Ngai amahe thayo na momiririe mathiko ni mamuthenya wa Jumaine magagitongorio ni mugathe bishop witu ria munene witagwo Bishop Harrison wakimugeithĩria tugagikorwo nake kuria ri kimenyaga muthuri ucio ni murata wakwa muno ni ndungata njega ya Ngai wa mugeithigwo kamwe na Martin wa Janet hindi ciothe twatungana anjiraga ngeithine wa ici amen niwe wahoeire hau niwe wahingurire iria ndalaunchaga tabarĩra ĩno Bishop Harrison Ng'ang'a niwe wari wa mbere kumurehe amen tabarĩra-inĩ ĩno niwe wamurire handu haha magicoka makibuatana na Evangelist Rusi wa Ngũnjiri riu ni timu ikoragwo nene uguo ĩnyitagĩrĩra ikoragwo ĩnyitĩte cia uguo amen makaiga kamwana kau nĩ gaitũ nĩ gathi na mbere na nĩ gathi uguo rĩrĩa ũgwetete athuri acio nĩ mangenagia amen tondũ ona tabarĩra no kũrũgama moigire igathira Ngai yenda no ti mundu amen kiusu nicio maigire na ciugo cio ni ciama ni ciama riu nikio itahuranaga na riu ni juga ni mundu wa kwaria haha ri
Ni amenyerere kanua gake. Noguo. Tondu ino ni ya Ngai tabarira ti ya mundu. Ino ni ya Ngai. Karibu sana. Asante. Riu ri ndiagioka na kiugo kia Ngai. Yes. Kiandikitwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 58 mũraini wa kanana. Tũgũthoma ciugo ici wa Janet witũ. Na Bible ĩkuga atĩrĩrĩ, atĩ marotweka ta ndinoho. Ningĩ. No aigua mũthĩ nĩ kĩa ndinoho. Marotweka ta ndinoho rĩa ĩtwekaga ĩgĩthiaga. Marohana ta kĩhuno kĩhunĩtwo nĩ mũndũ mũka kĩrĩa gĩtonete riũa. My God. Riu wajana tino igwa ciugo cio ndathoma ni acio merwo guo ciugo ici nĩ cia kuga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mĩtũrĩre ya andũ ĩhũrĩtwo nĩ andũ merire andũ ũguo na ndoka kwaria ũmũthĩ kũrĩ andũ aya a Ngai ũhoro wa gũkũrwo kuma kwĩ roho wa mahũra wajana tondũ andũ nĩ ahũre Messiah nĩ mĩhũre mawĩra wajana tito nĩ mahũre wonaga mũndũ okagira akigwa wonaga mũndũ agĩcokanĩrĩria no kĩrĩa aracokanĩrĩria gĩticokanĩrĩrĩkaga tondũ nĩ mũtũrĩre mũhũre ndoka gũkwarĩria ũmũthĩ mũthikĩria wakwa harĩa hothe ũrĩ ũhoro wa gũkũrwo kuma kwĩ mahũra ma rogi mahũra marogi we turarĩria andũ mahũrĩirwo ciana wa Janet na mahũra matarĩ ma kawaida. Jeremia 15 mũraini wa 9 kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ona mũtumia ũciarĩte ciana mũgwanja nĩ athũirwo nĩ riũa mũthenya barigici. Wa Janet ũngĩigua kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩ ona mũtumia ũciarĩte ciana mũgwanja nĩ athũirwo nĩ riũa mũthenya barigici. Nĩ kuga nĩ mũhũrĩre ciana. Mũndũ ũcio nĩ mũhũrĩre ciana. Ekonaine mũndũ ũyũ ahũrĩirwo ciana na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ataciĩkĩire. Okorwo nĩ gũciara nĩ aciarĩte, okorwo nĩ kũrera nĩ arerete, okorwo nĩ gũthomithia nĩ athomithĩtie, okorwo nĩ kũgimaria nĩ agimarĩtie. No nĩ hũre. Kahũrwo na tũraikarania na tũtũranagia wa Janet witũ na andũ o mũthenya mokĩra matwerekagĩria mahũra mao. No nĩ ndatũmwo nĩ Ngai ngwarĩrio ũmũthĩ mũtwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũrĩ tiramakania n'ũyũ gwakĩa agũikagĩria mahũra wa Janet ndaigua o gwakĩa agũikagĩria mĩguĩ o gwakĩa agũikagĩria ruo o gwakĩa agũikagĩria mĩrimũ o gwakĩa agũikagĩria mĩnyamarĩko. Ndarũgama tũrĩa Ngai atũraga muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na handũ haha nĩgetha ndangathe hĩndĩ yaku ya gũkũrwo kuma kwĩ mahũra ma rogi. Janet gũcokera ũguo nginya menda kũgũrũka magũrũke. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mahũra ũhũrĩirwo nyũmba kahana ta yathira, ũkahũrĩrwo wĩra ũkahana ta wathira, ũkahũrĩrwo mwĩrĩ ũkahana ta wathira, ũhũrĩirwo matanya maku. Ngai wajana mũndũ ũhũrĩirwo matanya make. Matanya makahũrwo makahana nĩ mathira. Kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩkahũrwo. No aigua matanya macio na kĩrĩgĩrĩro kĩu. Bible irauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 26 atĩ ithuĩ twarĩ na ihu na tukĩgĩa na ruo rwa gũciara, no rĩrĩa twathire gũciara twaciarire rũhuho. Tageria gwĩciria mũndũ ũhũrĩirwo nginya matanya marĩa me ngoro-inĩ yake, ũgatuĩka gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe ararũgamia gĩkarũgama. Ndoka gũtangatha thaa ici torĩa Ngai atũraga muoyo atĩ we Ngai nĩ aroka gũgũkũra. Guoko kwa Ngai nĩ gũtambũrũkĩte nĩgetha gũgũkũre kuma mahũra-inĩ ma rogi. Kũrwo kuma kwĩ mahũra maya Janet to mekuo
Kiorona mundu hana gukura na tibukuru ni mahura kiorona mundu inameti oguo na ti gukura akurite ni mahura ne kiorona mundu ahinyarite mwire wahurwo mbica woyo ithimi ciothe gutitwikaga gwe kindu ki mwire-ine no urathie ugithiraga maitho marathie makihorokagira tondu watungirio mahura ni arogi mothe ndoka gutangatha mahura mothe mandu anduma maria maiguru riaku mambereria kunikangikika mahura mothe mandu anduma maria mari iguru ria wira waku mahura mothe manduma maria iguru ria ciana ciaku mahura mothe manduma maria mari iguru ria thabari ciaku ati gwatuikire ndugathie na thayo no coke na thayo tondu nginya ng'endo ciaku ne mahura nikio ndathoma nikio ndathoma Thaburi 58 mũraini wa kenda wa kanana kĩrĩkanĩro kĩrauga marotweka ta ndinoho ta igui Janeti witu Thaburi ya 58 verse 8 Bible irauga marotweka ta ndinoho ati uria ndinoho etwekaga o igithiaga ati marotweka ureciria ni aya wa Janeti marauga ati mundu ucio arotweka ta ndinoho ni acio maraiga uguo akiri arogi nio magwathirira uguo akirio nio magwathirira nio maragwathiriria maundu maya na ndugathake na maundu maya to mehinya my God maundu maya mehinya ugithoma Ayubu 3 mũraini wa 4 na kĩrĩkanĩro kiugaga urwekirwo ndirũ ni aria mekagira mithenya ndirũ maundu maya mekuo kinya gwikira na ndirũ ati urwekirwo ndirũ ni aria mekagira mithenya ndirũ na Bible ikauga acio moe kwarahura nyamu iria etagwo rĩwĩthani ni ndamathia aria moe kumiarahura aria moe kwarahura tugaga kuri andu moe kwarahura giku tugaga kuri andu moe kwarahura mitino tugaga kuri andu moe kwarahura ndigano Bible irauga atia kĩrĩkanĩro kĩrauga urotweka ta ndinoho uria twekaga gĩthiaga kĩondoka gũkwarĩria ũhoro wa gũkũrwo kuma kwĩ mahũra mandu anduma ũhũrĩtwo kũ ũhũrĩtwo nake we mwĩrĩ waku ũragerera mahũra-inĩ tondu werirwo ũrĩthiaga ũgĩkururũkaga Janeti niwe ndinoho ethiaga gĩkaga atia gũthiĩ kwa ndinoho nĩ gũkururũka igakururũka ũguo kururũkaga ũguo na nda tondu ndĩrĩ magũrũ waigua kĩrĩkanĩro gĩkiuga ati urotweka ta ũrĩa ndinoho etwekaga gĩthiaga to ndinoho gũthiĩ kwayo nĩ gũkururũka ndoka gũtangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tiramakania ũyũ ũtũraga kururũkagia maica maku tiramakania ũyũ ũtũraga kururũkagia ciana ciaku tiramakania ũyũ ũtũraga kururũkagia ũrĩa wothe wĩkaga ndarũgama atoria Ngai atũraga muoyo nigetha njuge nĩ rĩu na nĩ rĩu Ngai okĩte gũgũkũra we kuma kwĩ mahũra marogi mahũra maya mandu anduma nikio turaikara matuko-inĩ maria andu no kurĩra mararĩra nikio turaikara matuko-inĩ maria andu no gũcaya maracaya nikio turaikara matuko-inĩ maria thĩ yothe no gũcaya ĩracaya nikio turaikara matuko-inĩ maria bũrũri no gũcaya tũracaya ndoka gũtangatha ũmũthĩ torĩa Ngai witũ atũraga muoyo mahũra mothe manduma maria mararia igũrũ rĩaku mahũra mothe manduma mutumia ũyũ
maria marari iguru ria ciana ciaku, mahura mothe ma nduma maria marari iguru ria biashara yaku, ukagira ukiguaga, ukageria mucii ukiguaga, ukageria wira ukiguaga, ukageria project ikiguaga, ukageria iroto na cioneki cia muturire waku ikiguaga, urigagwo kae gwathire atia, urigagwo kae kwahanire atia, urigagwo ni atia maundu maikarire. Reke ngwire umuthe turia Ngai aturaga muoyo, ni kuri na kanua. Ndauga ni kuri na kanua karahukire kurwa nawe we. Ajanite niguo turera andu aya Ngai ate gwitu nuai twarahukire na tunua tutu turwaga na ithui gwe kanua karahukire na kanua gaka karwaga na uria wothe wathie gwika gwe kanua karahukire na kanua gaka karahukaga kurwa na uria wothe wathie kuhingia. Umuthe ndakuhoera Ngai arogukiriria kanua, Ngai arogukiriria nyumba yaku kanua karia karwaga nayo, Ngai arogukiriria utungata waku kanua karia karwaga nawe, Ngai arokiriria ciana ciaku kanua. Ayayayaya, ndatangatha rĩngĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai arogũkirĩria kanua karĩa karũaga nawe, Ngai arogũkirĩria kanua karĩa karũaga na wĩra wa moko maku, Ngai arogũkirĩria kanua karĩa karũaga na matanya maku. Gũtirĩ ũndũ ũtanyaga ũkahinga tondũ gwĩ kanua karahũkaga kũrũa nawe. Ayaya, gwe kanua karahukire ugutigirira ni karwa nawe, gwe kanua karahukire na karahukaga ugutigirira matanya maku mothe ni mathukagio. Umuthe ndirakwariria uhoro wa gukurwo kuma kwi mahura marogia, nikio ndathoma Thaburia 58 mũraini wa 8 kĩrĩkanĩro kĩuga ũrotweka ta ndinoho ũrĩa twekage gĩthiaga. Kĩrĩkanĩro kĩrauga ũrotweka ta ndinoho ũrĩa twekage gĩthiaga. Gũtirĩ makania n'ũyũ wakũrogire na akĩnyitithania mũtũrĩre waku na ndinoho. Guo tira makania n'ũyũ wakũrogire na akĩnyitithania mũtũrĩre waku na ndinoho. Speed yaku yothe ĩkoragwo ya ndinoho, ihenya rĩaku rĩothe rĩa meciria rĩkoragwo rĩrĩa thibidi ya ndinoho. Ũrogi ũyũ gũtira makania no arahũkire akĩwaria akĩũrekereria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ũrĩa wothe wambĩrĩria gwĩka wonekanaga wĩ mũcerere, ũrĩa wothe wambĩrĩria kũhingia wonekanaga wĩ mũcerere, ũrĩa wothe wathiĩ gwĩka na moko maku kuonekanaga ũndũ ũcio ndũngĩkĩka. Ayaya, tathikĩrĩria wĩigue mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ mahũra ma rogi, nĩ kũrĩ mahũra ma rogi, nĩ kũrĩ mahũra ma rogi kũrĩ andũ ũngĩ macũthĩrĩrio marore ũũ wone ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ thĩna tũtirarega no ũyũ wake ti thĩna. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩ marora ũguo uge onokorwo nĩ kũrĩ mbara nĩguo tũtirarega no ĩno nĩ makĩria ya mbara. Kĩrĩkanĩro kĩauga ũrotweka gũtirĩ makania n'ũyũ mũthenya arũaga nawe, wageria kwĩrutanĩria akarũgama, wageria kuoya moko na igũrũ akamacokia na thĩ. Gũtirĩ makania n'ũyũ hinya wake wothe wa nduma akoragwo werekeretie igũrũ rĩaku. Gũtirĩ makania n'ũyũ mawara make mothe ma nduma akoragwo merekeretie igũrũ rĩa biashara yaku. Tira makania n'ũyũ mĩguĩ yake yothe akoragwo amĩerekeretie igũrũ rĩaku. Ũyũ nĩwe
wawire ndukarugama, uyu niwe wawire ndukehanda, uyu niwe wawire nduri kundu urathie, uyu niwe wawire ugutura muthiururuko-ini, uyu niwe wawire nyumba yaku igutura muthiururuko-ini, uyu niwe wawire we hamwe na ciana ciaku mugutura muthiururuko-ini, muregeragia guthie na mutigathie. Athikiriria wigue riria mandiko magwa thiini wa Thaburia 58 mweri wa kanana ati urotweka ta ndinoho toria twekage githiaga gwe kundu no ngieterera ndinoho ndukamiona. Taiguo guo gwe kundu na weterera ndinoho ndukamiona tondu gakinya. Haya tathikiriria wiguo guo gwe kundu kungiona wacuthiriria na weterera nyumba ya ng'anie gakinya ndigakinya. Otoria utagieterera ndinoho mucamanie nayo Thika tondu ndingikinya. Ndugieterera ndinoho mucamanie nayo Dodora ndingikinya. Taiguo guo ndirakwira ndugieterera ndinoho mucamanie nayo Kiambu tondu ndingikinya. Waigua kirekaniro gikiuga ati urotweka ta ndinoho uria twekaga githiaga. Uguo ni kuga ati andu a Ngai onde kuga andu angi ona twameterera makinye obici matigakinya. No ndoka gutangatha umuthe toria Ngai aturaga muoyo aria mwatunyirwo ihenya rianyu. Taiguo guo aria mwatunyirwo ihenya rianyu, mwatunyo ihenya mugikoranĩrio miturire na ndinoho. Akĩrĩguo mandĩko mekuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Thaburi ĩkuga atĩa mũthikĩrĩria wakwa? Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 18 gũthomere nĩgetha ũmenyite. Mũraini wa 33 Thaburi 18 mũraini wa 33 kĩrĩkanĩro gĩkuga magũrũ makwa amekagira ihenya ta mathwariga ya mugoma agakenginyia kundu gwakwa gutugiru. Ndenda unyite Daudi arauga magũrũ makwa mekagira ihenya ta mathwariga ya mugoma. Bible rauga nigetha ndengere nigetha nginye kundu gwakwa gutugiru. Riu ngwendaga unyitio mundu atunyagwo ihenya riake agakoranĩrio na ndinoho. Tathikĩrĩria wĩigue nĩkĩo Thaburi 58 mweri wa kanana kĩrĩkanĩro kĩuga ũrotweka ta ndinoho ũrĩa twekaga o ĩgĩthiaga. Thaburi 18 mweri wa 33 Bible ĩrauga ekagĩra magũrũ makwa ihenya. Ndĩratangatha ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtira makania we wakũranĩirio, tira makania nyũmba ĩno yakũranĩirio. Inyue mware na ihenya mawĩra-inĩ, inyue mware na ihenya biacara-inĩ, inyue mware na ihenya ũtungata-inĩ, we ware na ihenya gĩthomo-inĩ. No gwathirie atĩa arĩa marĩ mbere makĩgarũranio magĩtuĩka thutha? Arĩa marĩ na hinya maũndũ mao makĩgarũranio magĩtuĩka nĩ wa Moshua. Arĩa marĩ a gũkua mĩrigo ya arĩa angĩ maica mao makĩgarũranio gũgĩtuĩka nĩ wa gũkuagĩrwo. Ũmũthĩ ndĩratangatha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtira makania mahũra ma rogi marĩa ũragerera, tira makania mahũra ma rogi marĩa wĩra waku ũragerera, tira makania mahũra ma rogi marĩa ũtungata waku ũragerera. Naiguo guo mũndũ wa Ngai, tira makania mahũra ma andũ a nduma marĩa ũragerera, marĩa ũrahĩtũkĩra. Ũrarora mbere kũrĩa ũrathiĩ ũkoragia kana nĩ ũgakinya. Ndarũgama haha ta ndungata ya Ngai na ndakwarĩria Thaburi 18 mweri wa 33 kĩrĩkanĩro kĩuga ekagĩra magũrũ makwa ihenya. We wanyitithanirio na kahora ka ndinoho, we wĩra waku wanyitithanirio na roho kahora
kandino we ciana ciaku cianyitithanirio witagwo rogi no muthi urohotwo wari na ihenya ria maundu wari na ihenya ria gutungatira Ngai wari na ihenya ria utungata wari na ihenya biacara-ini no muturire waku riria werekerirwo ukiambiriria guikerio mahura riu umuthi urerorera andu magika na rikorwo waigua uguo umuthi ni kiureka umuthi ni kwirorera urerorera maundu maria marekwo ti tondu ni gukorwo kurite no ni tondu wahurirwo mundu tari na stroke umuthi wina stroke mundu tari murwaru umuthi ni ndwari ci mwiri ndwari itangimenyekana itangitarikika ni cigana tondu ni wahurirwo na mahura morogia ndatangatha umuthi toria Ngai aturaga muoyo mahura mothe morogi mari iguru riaku maunĩkange keke mahura mothe morogi maria mari iguru ria ciana ciaku ni atia Ngai ndakuhete ciana ire mbica taiguo guo Ngai ndakuhete ciana ire mbica Ngai ndakuhete anake acio mari mbica monagwo makihituka no gutiri undu mangihota kwikira Ngai ndakuhete nyarari cia iretu acio mari mbica monagwo magethie no gutiri ungihota kwirugamia tondu mahurirwo na mahura morogia nikio Bible yauga thiini wa Thaburia ati urotweka oturia ndinowe twekage githiaga we uhureirwo ciana we ukahurirwo muthuri we uhureirwo mucii we uhureirwo kihiko we uhureirwo migunda yaku ona warema ihandu aya tiaganu ihandu aya tioru tageria gwiciria agakuhura na agakuhurira nginya teri wa wigerera kindu nduri kindu rakunengera yani ukahurwo no ukahurirwo nginya ureithio ona wageria kureithia mburi igaitwo ni mucakwe ukimionaga na iria ingi ni irakaria ni atia ni mahura niguo kuhire maguru na niguo miatuka yatukire kai wiciragia miatuke ni ya kawaida ucokage wiragwo ati uhakage miatuke o mai mabunda na andu gutiri undu matangi gwikithia mari andu maremirwo nimo mendaga gukuithia andu no muthi ndatangatha toria Ngai aturaga muoyo roho wothe wa mahura uri iguru riaku wambiriria kwehera mahura marogia maria marehete mirimu mahura ma witchcraft maria marehete failure maisha-ini maku na muturire-ini waku roho wa Ngai ari iguru riaku na nianjitiriirie maguta nigetha ngutangathire mahura maya ma mwiri reke mathenge iguru riaku mahura maya ma meciria wajana tito turauga ohoro wa mahura maya mahura nginya ma meciria makiingihire my God makiingihire oh my makiingihire mahura andu no kuhinja haya na aria manora matire kindunda aria manora matire kindunda ni gas oh my tikunorio ati ne irio kana afya uroikarania nake wigua githuria niguo ngimenya kindu kinda ona igana atia atu akuhuhuka my God akire kuno my God ate mburi irakaria na goko gukinyite na goko ni igoko ate mburi irakaria mucakwe igakua mburi irakaria mucakwe igakua kurorete uguo no ire ingi bado no iraria ire ingi iraria kinya ngimbo uguo niguo andu mekitwo ni mahura my God uria wothe wathie kuhana te kurugama nyitirire kamucie my God agukaka guthwoka kahuro na ihura ria cancer oh yeah Orogera nyitirire kamucie kaire tugaitu karia kuoneka oh yeah takagethie kundu kwega eto ria Esther wa Bible athire kundu kwega akiririkana ruriri rwao gaikirio matuhu makurura gaikirio matuhu ni gwajana ritugakorora wakarora maniguo gathakarire
muturire wako gatuika no thakocio wake werirwo ni wa bure gatuika tuhu mwathani tondu wa mahura marogia no ne turatangatha ati matu-ini kwi Ngai tira makania ni mahura mariko maya magotikareire na gutira makania eneo Bible yuga mweji wa irima ni wokarigwa na umothe ndatangatha toria Ngai aturaga muoyo uria wothe ukwerekeretie mahura uria wothe ukwerekeretie megue uria wothe ukwerekeretie bara icio ciambiriria gucenjania in Jesus name. Ni atia ndira tuhoere andu aya yes tondu ni ngwiraga ukaga ukamarutira igongona o haha na ari angi makoya namba yaku magagwetha yes na ari angi maga gugwetha ni maigua tondu silence ni waingi ai metagwo guo makarago metagwo thikiriria kiru thikiriria ni yo ingi ni silent listener acio maikaraga makirĩtio ni athikiriria na ni agĩa na ugi yes na bado twina bata muno nao acio ona ni o tondu kwi mundu wainia mutu aiga silent listener akiro guo aiga ndikwariria muthuri ucio no he ciugwaria he ungi waiga aca jetaire jigwe namba yake ya thimu ndimuhurire tondu ndu ucio awaria wajana tito ona juga atiriri kuri umurangorire umite kunene muno atia maimaga kuraihu kunene uguo wetiga kuganga wiko acio kwanja maua mekora utiga nao we wikuraihu tiga kuga wikuraihu reverend haha tondu hatiri undu ungi wajana tito uguo no gutungika andu mahuritwo na mahura ma witchcraft tukumahoera thaa ici na ukumotanira na iguru thaa ici na mbere ya kumetanira yes tondu njuiru no wahomoka na no wakunda tumae twi hau thi yes nigetha kiongo giaku giki uguo kinyite wega abo makunde nigetha uhote gutuhe namba wega makiri haha ini haya ndirenda nigetha tuthie kuria breaki na umuthi twina Reverend Gatune tugicokereria nake auka kuhoya auka kwaraniria nawe na nigukwirita twina skiza turamihinya *811*49# nigukwira twina skiza na turahinya *811*49# skiza ya rwimbo ruretwo Ngai wa nduria mwaririria rukaingira thiini wa thimu-ini yaku ndirona kai producer wako wina skiza yo nigetha riu tuhoe wakihoya kunyinaga na rwimbo Titagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai no wanduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku arata aku makuhurira makaigua rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811*49